Kuingira kwa ngigĩ gũkũ bũrũri-inĩ mĩaka ĩrĩ mĩthiru guokire na hathara nene kũrĩ arĩmi na kaunti-inĩ citiganĩte arĩ nĩ hamwe na Laikipia, Isiolo, Nyandarua na ingĩ nĩ cirĩkĩtie gũcama marũrũ ma mĩmera gũtharĩkĩrwo nĩ ngigĩ ici. Na itemi-inĩ rĩa kũgeria kũhukia kĩng'ũki gĩa tharĩkĩra ya ngigĩ bũrũri-inĩ, thirikari na ataaramu makoretwo magĩethana na njĩra cia gũtigĩrĩra ngigĩ ici nĩ ciahuka, na ĩmwe ya njĩra ici nĩ kũhũthĩra nginyagia ndege harĩ gũcihũra ndawa, na kũrĩa kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 3 kĩrĩkĩtie kũigwo keheri-inĩ nĩ thirikari gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno. So in total, the government together with FAO and other development partners have been able to put in place about 9 aircraft, 5 surveillance and 4 spray. Kũngĩ nako kũrĩa ngigĩ cikinyĩte mbere ya thirikari, arĩmi makoretwo na ihinda iritũ rĩa kũhĩtana nacio makĩgeria kũnyihia hathara, na amwe magathiĩ nginyagia gĩkĩro gĩa kũhũthĩra mbombo gũcihuhĩra, na kũrĩa matarĩ na ũhoti ũcio magetha njĩra ingĩ cia kũingata ngigĩ ici, ona gũtuĩka umithio wa njĩra cia mũthemba ũyũ nĩ mũnini. No ona aingĩ arĩmi makĩroraga ngigĩ ici na kuona ta cigũcũngĩrĩria nginyagia ng'aragu bũrũri-inĩ. Kũrĩ Samuel Mbũgua kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, ngigĩ ici ciũkĩte cirĩ kĩrathimo kũrĩ we na aruna ake, amu rĩu macihĩtaga na iria manyita magacitwara kũrĩ mwonjoria ũmwe ũrĩa ũcithĩaga na gũthondeka irio cia mahiũ. Nĩ ndĩrakenire nĩ andũ aya maraingatana na ngigĩ tondũ nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũteithia ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ. Nĩ tũrathũkũmire ũtukũ wega na twakiona kilo cigũthio citũ 200 na nĩ mararĩha wega. Nimefurahia sana wakati ngigĩ ilikuja hapa juu ilikuwa imefuatwa na watu wa kampuni fulani. Wakatupea kazi jana, wakatuambia tuweze kuinda hizi vitu. Wakatuonyesha njia kutega hizi vitu. Ikikula chakula yetu tunaishika, tunasiaga, inakuwa chakula ya kuku. Na hiyo kuku sasa tunakula hiyo nyama yako ya kuku. Sikilala kwa chini ndio unakibia na neti unachika. Gĩbarũa kĩnene kũrĩ Mbũgua oro mũthenya hihi gĩkoragwo arĩ gũtigĩrĩra nĩ anyita ngigĩ nyingĩ o ũrĩa kwahotekeka, amu harĩ kilo ĩmwe ya ngigĩ Mbũgua athondekaga ciringi 50, na kwa mũhiano mũthenya ũrĩa tũramũcerera tũkarũmanĩrĩra nake na akahota kũnyita kilo 200 cia ngigĩ. Koguo kũngĩkĩgĩa kambuni ingĩ kadhaa itu sponsor na thirikari yũke na wĩra tocio wa kĩguni nona no twĩteithie ithuĩ mbeũ njĩthĩ. Ningeomba serikali waache kupiga hizi vitu dawa, waungane na kampuni kama hiyo. Wanaenda wanapea kazi kwa vijana, wanawapea kazi. No ũguo agathondeka ciringi 10,000, no nĩ kuga atĩ no nginyagia amenye kũrĩa kũrĩ na wĩingĩ wacio nĩguo agethe na njĩra nene. Mtu mmoja ura anafuata mchana mali sinaenda, yeye anatembea nazo siku juu na yeye akuchina motorbike kutembea, sikilala ndiye anatuambia mali simelala. Tunakuja usiku, watu wakiniona nikifuata wananiangalia sana, wanashindwa huyu mtu nimekuwa mwendo wazimu au nini. Sasa nikiwakuta sasa nawaambia hii ni pesa, msiwachilie ipotee. Kĩmumu kĩmwe kĩa ngigĩ no gĩkorwo kĩrũmanĩrĩire nginyagia ũraihu wa gatagatĩ ga kilomita 1 na kilomita 1,000, na kĩmumu ta gĩkĩ no gĩkorwo na ngigĩ gatagatĩ ka milioni 40 na milioni 80, na ũmwe wa marĩa twendete kũmenya kuma kũrĩ Mbũgua nĩ ũrĩa acinyitaga. Ndĩngĩnyitĩka mathaa ma mũthenya tondũ ngigĩ mathaa ma mũthenya ĩkoragwo ĩrĩ active, nĩ ũmbũkaga kawaida, nĩ yonaga mũndũ na igua nginya handũ ha barabario nĩ kũra, koguo no ũmenyitire mathaa ma hwainĩ rĩrĩ kwĩna heho ndĩhotaga kũmbũka gũkũrĩra na ihenya. Cigagĩrwo karatathi thĩ, ũkaribariba mũtĩ mathaa marĩa ma ũtukũ igaitĩka thĩ, mũgacoka mũgakũnja mũgĩcigĩitĩrĩra gakonia. Wona marĩkia kũnyita ngigĩ ici macitwaraga kũrĩ mwonjoria ũrĩa ũkoragwo mwena ũyũ wa Nanyuki o kaunti-inĩ ĩno, na ũũ nĩwe ũcithĩaga na gũthondeka irio cia mahiũ, ta ũrĩa ũmwe wa aruti wĩra andĩkĩte aratarĩria. Hizi locust iko na between 60 to 70% protein. So ikichukuliwa kutoka hapa, unaona saizi after collection tunapima, baada ya kupima tunapimia, tunalipa watu. Baada ya kulipa tunapeleka kwa farm. Kitu ya kwanza tuna crush. After kuwa crushed inakaushwa, ina replace soya na omena kwa kutengeneza animal feeds na pia fertilizer. Kũringana na Abdi, oigĩte ti ngigĩ ciothe cibatiĩ kũnyitwo, kwa mũhiano iria cihũrĩtwo ndawa no cikorwo na ũgwati wa thumu kũrĩ mahiũ. When they are going to spray a swamp, we don't follow. Hatuwezi, wakisema wanaenda kumwaga dawa kwa swamp fulani, hatuwezi enda kwa hiyo swamp. No ona gũtuĩka ĩno ĩronekana gũkorwo ĩrĩ njĩra ĩngĩkorwo na umithio mũnene, kũrerĩkana kũrĩ na gĩbarũa kĩnene gĩa gũkinyanĩria ũndũ ũyũ, na hihi thirikari no ĩbatare gũkuruhanio na njĩra nene angĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũkũiyũkio guothe bũrũri-inĩ. Serikali naipiga dawa
Lakini sasa unajua ikipigwa dawa tu uweze sema kitu, lakini unasikia tu kwa roho yako unasema tayari nimefutwa kazi. Sasa ulipata kilo 4.5. Kameme TV tabarĩra-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ.